Alright, ni ngatho mwiroreri wakwa Theophilus TV ni guthii na mbere na kunyitanira hamwe na ithuĩ na rĩu niĩ njĩtagwo WANGUI wa KAHWAI na nĩ ndakinya nĩgetha tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndia-Ini Ndiku cia gũthathaiya Ngai. Twakorwo tũkĩrĩkĩrĩria tabarĩra ya kĩgongona kĩa ũthingu na ũtheru ĩrĩa ĩrakorwo ĩgĩtabanĩrio kũrĩa kanitha-inĩ wa Theophilus Church Githurai 44 ĩrĩa ĩragĩtabanio nĩ Reverend Rachel Wakuria marĩ hamwe na ahunjia kana pastors Theophilus Church Githurai 44. Na nĩ ngatho nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ citũ ciothe nĩ tondũ tutanakorwo twaingĩra thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ kĩgongona-inĩ kĩa ũthingu na ũtheru kwambĩrĩria thaa 10 cia ũtukũ nginya thinacara cia rũcinĩ. Nĩ tũkorirwo tũkĩnyitanĩra na Bishop John Githire thĩinĩ wa tabarĩra ya mahoya ma rũcinĩ na cihanda thaa 4 kinya rĩu cihandĩte cienda thinacara nginya rĩu cihanda thaa 4. Twakorwo tũkĩnyitanĩra na Reverend Rachel Wakuria thĩinĩ wa tabarĩra kĩgongona-inĩ kĩa ũthingu na ũtheru, na gĩtũmi gĩa gũkorwo tabarĩra ya kĩgongona kĩa ũthingu na ũtheru ĩrathiĩ na mbere kũrĩa kanitha-inĩ wa Theophilus Church nĩ gũkorwo nĩkuo makiambite hama ni tondu ni kuri na igongona rirathie na mbere ria kuhinga kuria na kuria niho turi thiini wa fasting for 41 days na ni tuho tuthiete na mbere na kwihoka Ngai ni tondu ni munene na ni mwihokeku na gitumi gia gukorwo tugiko nigetha tukorwo tugikura kiroho na nigetha tukorwo na ihinda riega ria kwaraniria na Ngai nigetha reveal kuri ithuĩ nigetha tumugoce na tumukumie o ta uria angikenio na ithuĩ. Alright, karibu sana kuria guothe uranyamukira njĩtagwo WANGUI wa KAHWAI na nĩ ndakinya nigetha tukorwo tukĩingĩra thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndia-Ini Ndiku cia gũthathaiya Ngai. Rĩu ĩhandĩte thaa 4 orona ndagĩka 11 tũrĩ gĩtĩna-inĩ kĩa mbere gĩa tabarĩra ya Ndia-Ini Ndiku cia gũthathaiya nĩ tondũ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Ndia-Ini Ndiku cia gũthathaiya Ngai nĩ tũkoragwo tũkĩmũthathaiya na njĩra ya nyĩmbo na njĩra ya gũkĩaranĩria nawe nĩrĩo ithaa rĩrĩ rĩa nuthu rĩa mbere nĩ tondũ gĩthiĩ kwĩhanda thaa 4:30 nĩ tũkũmũthathaiya na njĩra ya kuigwa kiugo giake aturathime atukome atuthomithie atu-challenge nĩ tondũ nĩ Ngai wekaga maũndũ mothe. Na gĩthiĩ kwĩhanda thaa 5 tukaingĩra thĩinĩ wa kũmũthathaiya na nyĩmbo roho na njĩra ya mahoya. Na gĩthiĩ kwĩhanda thaa 5:30 atũibũra we gũkorwo na ngathi na mbere gũkũririkania na baito ya studio ndicenjetie nĩ gĩbũgũ 75 gĩbũgũ 237 nĩyo 0715 237 982 nĩyo na baito ya studio. Na we ũranyamũkĩra kũrĩa nenda-inĩ karibu sana ngakũnyita ũgeni mũno we ũhotete kũrĩha data ciaku kana kĩrĩa gĩothe ũrahũthĩra on your smartphone kũrĩa guothe ũranyamũkĩra ũrĩ karibu sana nigetha tũthathaiye tũrĩ hamwe na ririkana gũtiga ndũmĩrĩri mwena ũcio wa YouTube account ni Theophilus TV YouTube. Na ũratomũkĩra mwena wa Facebook account ni Theophilus TV /Church. Ririkana gũtiga ndũmĩrĩri yaku mwena ũcio kĩnjĩre ũranyamũkĩra ũrĩ mwena ũrĩkũ wa bũrũri na kĩnjĩre tabarĩra ĩragũtwarithia atĩa kwa ihinda rĩrĩ. Ngai witũ nĩ mwega na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Niĩ WANGUI wa KAHWAI ndĩ na thayũ nĩ honokete nginya rũcinĩ rwa mũthĩ. Kristo wa Ngai nĩ amenyereire nĩ anjĩkĩte maũndũ mega na magegania. Nĩwe ũrĩte na nĩwe ubete riri wake kinya kwa ihinda rĩrĩ. Ngoro yakwa ĩgagĩthiĩ na mbere na kũmũnyotera ndĩmũmenye makĩria nigetha ndĩmũthathaiye o ta ũrĩa ngĩkenio nĩ niĩ no ti ũrĩa ngĩigua niĩ nĩ ndamũkenia nĩ tondũ kĩrĩa kĩngĩkenia Ngai tikĩo kĩngenagia. Ndahoya Ngai atuĩke wa kũthomithia ũrĩa ingĩmũthathaiya na roho nigetha ndĩmũthathaiye ũrĩa ngĩkenio nĩ niĩ. No nawe no ihoya rĩakwa rũcinĩ rwa mũthĩ we warahũka rũcinĩ rwa mũthĩ ngoro yaku ĩrerirĩria gũthathaiya Ngai na kũmũkumia na kũmũgoca o ta ũrĩa angĩkenio nĩ ithuĩ o ta ũrĩa ngĩigua nĩ akenio nĩ ithuĩ no ti ithuĩ ũrĩa tũngĩigua nĩ twamũkenia nĩ tondũ nĩ Ngai. Nĩ tondũ no tũigua nĩ tũrathathairie mũthenya wa ira ngoro citũ ciothe ciarahũkĩte, ona no tũigue mũthenya wa Sunday nĩ twainire wega, ona no tũririkane tũrĩ a youth nĩ twarũgire mũno, ona no tũririkane twĩ ciana twana tũnini nĩ twarũgire mũno. No tũtikwenda kũririkana mau mothe, tũkwenda kũrũgama rĩngĩ twĩhande rĩngĩ tũmũthathaiye
na manaroho ni tondu oria mundu athiaga na mbere agikuraga no gwathiaga na mbere na kumenya Ngai no gwathiaga na mbere na kuona maundu maya ti ma kawaida no gwathiaga na mbere na kuona ate ona we gukura ti kawaida kugia mucii waku ti kawaida kwigwatira wira ti kawaida ona utheri guka rucini ti kawaida nduma kuingira kuri utuku ti kawaida mite kurekia mahuti mayo ti kawaida but it's God ne Ngai wekaga mothe because it's all about him and rĩrĩa rĩothe ũrathi na mbere na gukura ni umenyaga it's not about our titles to sustainaga ni tondu ni kungikoragwo the kings kana the princesses ni magikoragwo no theri wa riũa rĩao kana ni magikoragwo na riũa rĩao andu aria tongu muno meido ni magikoragwo na maybe na njata ciao kana na thĩ yao but God is so loving because ithuothe atutuĩte ciana ciake na ithuothe turi ake niwe watumbire turi ng'ondu cia rũru rwake wakimenya ũguo atĩ Ngai ndateagĩra andũ gĩthithi nĩ ũndũ wa titles but Ngai atwendete ithuothe ukakĩgĩa na ihinda rĩa kũrũgama na makĩria kwenda Ngai na kumwambararia ni tondu ni agĩrĩire ritwa rĩake rĩrogocwo ritwa rĩake rĩrotũgĩra rũcinĩ rũmũthĩ ngwihoka ni warahũkire rũcinĩ rwaku nĩ rwega ngũririkanagia no korwo gũtirĩ kũragĩra God is on your side Ngai arĩ mwena waku no rĩ na Ngai na ni ũgũtoria na ni tondu gũtirĩ season kĩu ũragĩra it's not permanent Bura dekoragwo permanent, riũa rĩtikoragwo permanent. The situation you are going through, you gonna overcome. Maybe you are in sickness, kana uri ruo-ini, kana uri ũndũ Ngai ũrahoya Ngai akũhingĩrie. For sure. Twathi na mbere na kumwihoka Ngai ni agũkũhingĩria nĩ tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku. Kwa ihinda rĩrĩ ngwenda tũgĩe na ihinda rĩa kũhoya na tũgĩe na ihinda rĩa kũhoera arĩa othe mangĩkorwo marĩ moritũ-inĩ na ihinda rĩa kũhoera arĩa othe mangĩkorwo matekũigua mwĩrĩ wega kana arĩa othe mangĩkorwo marĩ ruo-inĩ kana mangĩkorwo marĩ mĩnyamarĩko-inĩ nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku na gũtirĩ ũndũ mũremaga. Rũcinĩ rũmũthĩ reke twĩtĩkanĩrie hamwe nĩ tondũ tũtungataga Ngai wa ma, Ngai ũrĩa ũtũũraga matukũ mothe, Ngai wĩ hinya. Reke tũhoye. Jehova Ngai nĩ ndagũtĩa na ndakwambararia rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũtũkinyanĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ we Ngai nĩ ndagũthathaiya na nĩ ndagũkumia nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mwĩhokeku. Gũtirĩ na gũtigakorwo Ngai ũngĩ tawe, mũthamaki wa thamaki, mũnene wa anene nĩ we Ngai, we ũtũũraga matukũ mothe, we mũmbi wa thĩ na igũrũ, we wombire thĩ na gũtarĩ mũndũ wa gũteithagĩrĩria, we ũĩ measurement cia thĩ na ũriku wa thĩ na nyũmũ tũkinyangaga Ngai, we nĩwe ũĩ ũritũ na ukamenya measurement no kindereku wa tĩri nĩ tondũ nĩwe Ngai na nĩwe wombire thĩ na igũrũ matu-inĩ nĩwe ũmenyaga nĩ tondũ nĩwe watuire igũrũ matu-inĩ gĩikaro gĩaku Ngai, nĩwe ũitugĩire nyitĩrĩire matu-inĩ, nĩwe ũĩ kĩrĩa kĩnyitĩrĩire itu gatũrũme ka ũthingu nĩ tondũ nĩwe Ngai. Nĩ ndagũkumia na ndakũgoca rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ makĩria nĩwe watwarahũra Ngai, watũnengereria mũthenya ũngĩ, watũkinyanĩria mathaa mangĩ Ngai, o nĩwe wĩkĩte o rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ tũtingiuga nĩ ithuĩ tũrethondekeire mathaa maitũ, tũrauga kũrĩ mũthenya wa rũciũ thaa 4 nĩ tũkenda gũkorwo haha, no ĩndĩ Ngai mwene hinya wothe nĩwe watũkinyanĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ, we Ngai ũtũũraga nĩwe watũkinyanĩria ihinda rĩrĩ, Ngai mwega na mwĩhokeku gatũrũme ka ũthingu, nĩwe watũnengereria mathaa maya nĩ tondũ ũrĩ Ngai ũrĩa wothe tũrĩ gatũrũme, ũrĩa wothe mĩrĩ itũ ĩrauga Ngai, in each and every situation ĩrĩa yothe Ngai tũngĩkorwo tũrĩ, Ngai nĩwe watũnengereria ithaa rĩngĩ, nĩwe watũnengereria mũthenya ũngĩ, watũnengereria ndagĩka ĩngĩ nĩ tondũ wĩtagwo Ngai na rĩtwa rĩaku nĩ Ngai, ũrĩ na gĩtũmi gĩa gũtũkinyanĩria mũthenya wa ũmũthĩ, na ũrĩa tũmenyete gatũrũme ka ũthingu watũkinyanĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ na mũbango mwega igũrũ ritũ, nĩ tondũ nĩ ũratwĩciria wega Ngai, nĩ tondũ nĩ ũtũmenyete Ngai, nĩ tondũ nĩ ũtũĩ Ngai, nĩ tondũ nĩwe wamũrĩka na wacũthĩrĩria ũrĩ igũrũ matu-inĩ Ngai, wanjũthĩrĩria ndĩ wa ngũi wanginyithia gĩikaro-inĩ gĩkĩ, wacũthĩrĩria mwĩroreri wakwa rũcinĩ rwa ũmũthĩ na wamũkeithĩria mũthenya wa ũmũthĩ, wamũkinyithia nginya harĩa arĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩwe Ngai wĩkĩte ũũ. Gatũrũme ka ũthingu nĩ twagũtambũra rũcinĩ rwa ũmũthĩ na twagũcokeria ngatho nĩ tondũ ũrĩ mwega, na twagũkumia nĩ tondũ ũrĩ mwega Ngai mwene hinya wothe, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũũraga, nĩ
thengio nĩ tondũ nĩ ũtũroraga Ngai ũrogocwo na ũrokumia we wĩikaire gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene we ũrathamaka ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene Ngai nĩwe ndambararia na nĩwe ndainamĩrĩra makĩria nĩwe ndatĩa nĩ tondũ wĩtagwo Ngai na rĩtwa rĩaku nĩ Ngai kwarahũka rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩwe Ngai ona kuona mĩaraho ya ũmũthĩ nĩwe Ngai nĩ tondũ nĩwe ũmenyete hwa-inĩ ũrĩa gũgũkorwo ũkamenya mĩaraho ũrĩa gũgũkorwo Gatũrũme nĩ ndagũtĩa we wonaga mbere itũ nĩ ndagũtĩa we ũkinyaga mbere itũ nĩ ndagũtĩa we wombire matukũ nĩ ndagũtĩa we wombire mathaa nĩ tondũ rĩtwa rĩaku nĩ Ngai na we wĩtagwo Ngai we mũtheru mũno nĩwe ndenyiheria we mũtheru mũno nĩwe ndainamĩrĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ thengio rũcinĩ rwa ũmũthĩ Gatũrũme ka mũthingu nĩ tondũ kũrĩa kwanoneka gũtarĩ njĩra kũrĩa kwanokorwo gwĩ situation ĩtumanĩte mũno Ngai o torĩa rĩrĩa Aisiraeli maumagaraga rĩrĩa makinyire at the Red Sea Abba Father gũtirĩ ũngĩeciririe atĩ nĩ magatuĩka magwatũkana na kũgĩe na thĩ nyũmũ nĩ kũngĩonekanire gũtumanĩte mũno nĩ kũngĩonekanire mũiyũro wa maĩ ũkĩrĩ mũingĩ no tondũ we wĩtagwo Ngai nĩ wathondekire Aisiraeli njĩra na makĩhota kũringa mũrĩma ũrĩa ũngĩ Gatũrũme nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ ũtangĩka Gatũrũme nĩ tondũ gũtirĩ situation ũtangĩatũrania gũtirĩ situation ũtangĩnina nĩkĩo rũcinĩ rwa ũmũthĩ twagwĩte we Ngai mwene hinya wothe aya marahũkĩte rũcinĩ rwa ũmũthĩ matune in thĩinĩ wa Theophilus TV Ngai marĩ na kĩrĩgĩrĩro gĩa kwamũkĩra ũhonio kuma kĩgongona-inĩ gĩkĩ marĩ na kĩrĩgĩrĩro gĩa kwamũkĩra kiugo gĩa kũmomĩrĩria angĩ ao nĩ makuĩte ngoro Gatũrũme angĩ ao marĩ moritũ-inĩ Ngai mwene hinya wothe angĩ nĩ mabutirwo mawĩra angĩ marĩ in hard situations Abba Father angĩ nĩ mohirwo njĩra gũtarĩ ihĩtia mekĩte makĩigĩrĩrwo igenyo Gatũrũme ka ũthingu na rĩu nĩ kwagire mwĩhoko ũrĩa mangĩaria mayao no tondũ ũrĩ Ngai nĩ monaga na gũtirĩ situation ĩkoragwo ĩrĩ nditũ harĩ we angĩ nĩ mohirwo njĩra-inĩ nĩ ũndũ wa mahĩtia mao no nĩ gwakinyire ihinda makĩrira no gũgĩtuĩka Jehova megũtũra mohetwo kĩoho Ngai we ũtũraga muoyo gũtirĩ ũndũ ũtangĩka nĩ tondũ ũrĩ Ngai aya marĩ thĩinĩ wa station-inĩ cioritũ makona kandi me macingimanĩire mũno makona gũtirĩ mwĩhoko makona kamaka akamariganĩire may you come through for them Abba Father nĩ tondũ gũtirĩ situation yetũraga nĩ tondũ gũtirĩ ndume tũraga gũtirĩ mbura tũraga gũtirĩ riũa rĩtũraga o torĩa weheragia nduma o torĩa weheragia riũa ũkarehe nduma ũkeheria nduma ũkarehe ũtheri o torĩa mwana akũraga Gatũrũme nĩ twagwĩte rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ wa ndungata ici makwĩhokete Ngai angĩ biacara ciao nĩ ciathirire angĩ mawĩra mao nĩ mathirire angĩ nĩ mabutirwo hatarĩ gĩtũmi angĩ no mathiĩte na mbere na gũkwĩhoka Gatũrũme ka ũthingu may you come through for your people this morning nĩ tondũ nĩwe ũĩ ngoro cia andũ aku Ngai nĩwe ũĩ merirĩria mao rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũrokinyanĩria wega waku na hinya waku Gatũrũme ka ũthingu nĩ tondũ ũrĩ Ngai mwega na nĩ tondũ ũrĩ Ngai mwĩhokeku o torĩa watemeire Aisiraeli njĩra ũrotemera njĩra andũ aku Gatũrũme rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai rũcinĩ rwao nĩ rũkũgĩa na kĩgarũrũko rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai mĩtũrĩre yao their lives are going to change Abba Father through believing in you King of Kings nĩ tondũ gũtirĩ ũkwĩhokaga Ngai ũkamũtiganĩria oro ũguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ũgwĩka manene nĩ tondũ ũrĩ Ngai na nĩ tondũ wĩtagwo Ngai na rĩtwa rĩaku nĩ Ngai Gatũrũme nĩ wĩkaga Gatũrũme nĩ wĩkire Gatũrũme nĩ ũgwĩka na nĩ ũgeka nĩ tondũ rĩtwa rĩaku nĩ Ngai mwene hinya wothe nĩ thengio Ngai nĩ tondũ nĩ ũtũiguĩte nĩ thengio Ngai nĩ tondũ nĩ ũtũĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tũhoya gũtherio na thakame ya Gatũrũme meciria na moko maitũ na magũrũ maitũ Gatũrũme nĩ tondũ nĩ twarĩtie tũkahutia na tũkagera ona kũndũ gũtaragũcithia rĩtwa rĩaku na ngoro citũ itũrũire na kũrĩ we tũkwenda gwĩka maũndũ marĩa maragũcithia rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ tũkũĩ wĩ Ngai mũtweri na Ngai mũtũrori nĩ tondũ wa wendo wa mũtharaba Gatũrũme wonanirie thĩinĩ wa mũtharaba-inĩ Ngai na nĩgetha tũgũrwo na thogora wa thakame na nĩgetha tũhonokio thank you nĩ ũndũ wa gũtũhonokia thank you
because you have set us free, Abba Father. Ndagutia na ndakugosha because you are such a loving Father. Ngai ni utwendete na ni utoe na makeria ni uturomboyagia. Ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rirogocwo. Thengio Ngai we watukinyanirie thiini wa tabarĩra-inĩ no ya Ndia-Ini Ndiku, na nigetha tutuike wa guguthathaiya na manaroho ngoro citu na meciria maitu nowe cirongereirie gaturume tuguthathaiye ne todo uri mwega Ngai ono gikorwo ndwikite. We believe you shall do it, ena twina mana roho na twina magaturume ne tuguguthathaiya na mana ngoro citu ciothe ono gikorwo we are in the dark moment, ono gikorwo tu situation ini aruo no tugukwambararia no tugugukumia ne todo ni twi we Ngai na ne todo ni twi we munene na ne todo we uri muthamaki na ne todo uri munene uri mwega no uri mwihokeku. Hana ona gikorwo da receive blessings ciake nicio Samueli no aturaga kigongona-ini agokumagia Ngai ni tondu ni amenyete thiri ati we uri Ngai na uria wothe ugutiaga gaturume uria wothe gwathikagira Ngai uria wothe guguthathaiya nama na uria wothe gwathikira command yaku ati ihinda nirio riria guguthathaiya ihinda riria riagiriire Ngai ni ugaturathima na ni uturathimite ni tondu ni watuhe muthenya mweru urotugira na uroneneha gaturume ka uthingo oya ithenya riaku thiini wa tabarĩra ĩno Ngai roho aku mutheru tutongorie no twende ni tondu we niwe mwarimu uria wa ma twekunika na thakame ya gaturume ruci-ini rwa muthi ngitabania tabarĩra ĩno Ngai ndekunika na nderigiceria na rũirigo rwa mwaki wa roho mutheru. My producer, my camera people, ni twerigiceria na thakame ya gaturume nigetha tugukumie na tuguthathaiye na ma ni tondu ni tumenyete uri Ngai na makiria we Ngai mwega ona riothe turutithanagia no wire ni twamakunika na thakame ya gaturume makiria mahinda-ini maya Ngai tuthiete na mbere na kuhinga kuria na kunywa nigetha tugie na ngwatanĩro nawe gaturume ni twagukumia ona riothe mehingĩte kuria na kunywa nigetha magie na ngwatanĩro njega nawe Ngai oromekira hinya no twikira hinya no hoti na nigetha tutorie ni tondu Jesus Christ overcame all watoririe nginya gikuo ni tondu you overcame because you have all the power. Ni ndagutio na ithuĩ ni twigwateire roho mutheru na ni twigwateire hinya thiini wa ritwa ria Jesus Kristo na ni tugutoria ni tondu ni tukwendete Ngai. The reason we do this because we love you, Abba Father. We love you with all our heart, with all our soul, with all our mind. Ni tondu we Ngai mwega na we Ngai mwihokeku. Ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rirogocwo riu orona tene na tene thiini waku na wa Jesu Kristo thiini wa roho mutheru Ngai ndaguthathaiya orona ndagukumia na ndagucokeria ngatho riu orona tene na tene. Amen and amen and amen and amen. Aya ni wega, Ngai
wanakeria bara wanaro andũ igani wega. Ĩrimũ na ndwari ciana ngora ngekora gĩtanda-inĩ ngomete thibitarĩ ngĩgwĩtara bana yo kĩhonia Rafael. Nĩ wega Ngai wakwa, nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanakĩria bara wanaro andũ igani wega. Aiai nĩ wega Ngai wakwa, nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanakĩria bara wanaro andũ igani wega. Ng'aragu na nyota ciana neneha ngirĩte njagĩte gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua ngĩmenya we tiriwe mũheani tiriwe. Nĩ wega Ngai wakwa, nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanakĩria bara wanaro andũ igani wega. Aiai nĩ wega Ngai wakwa, nĩ kũrĩa wanaruta na kũrĩa wanakĩria bara wanaro andũ igani
journalism and media studies twathomaga ugeka introduction ni hindi akorwo ni hindi andu mari first semester ni muthomaga characteristics of a journalist mugakirwo characteristics of a journalist is to be focused. So being focused where in that eye so that together one ndirakurora no ri ukire theini wa studio ri ndukoragwo ri wika nigukoragwo andu marahituka koragwo andu angi marathie andu mwakorwo theini wa studio, but you must remain focused on the camera nigetha ndugagikorwo utakire that ndugagikorwo nduri na professionalism in journalism. You must remain focused. Ndori mwanie ni hotagwo ni toro njendete gukena muno wakiona andu makituka andu ni mahitukaga guku riu ukorwo ni hindi ureka introduction ya journalism waingira thiini wa studio andu gecirie ati niyo gakorwo hau karumu weika ni gukorwo andu marahituka no makahituka na different styles andu magoka mekirete different clothes and marahituka hau mbere yaku. Si unaweza sikia kucheka au unaweza sikia kuanguka, but as a journalist to maintain your professionalism you must remain focused na nikukorwo tukigira thiini wa kuigwa kiugo-ini kia Ngai and uri ungikorwo wi focus no ugikorwo what are you presenting to the people, what is your content marambiriria journalism those who are marambiriria introduction niguo kinyaga handu ri uga specify where do you want to be kana ni what do you want to major in aria maka major na presentation it's the most difficult, still the most simplest ndu bagiciragia no kurugama haha urarugama haha warie ki mathaa meri kana mathaa mana and nigukoragwo na the attributes that sitagwo atia iria si attributaga a journalist. You must entertain, you must inform, and we must do what we must educate you. Kigo ngigakora ndregwatira icio ithatu uyo menya na kupresentia ask a question. Although nowadays ado nimagitwikire nimakire na iheo ciao ni cimakinyagia kundu mwanya but ngukiaragiria ria marakenda kuingira thiini wa journalism and media studies TD toikagwo njega, and those especially those who want to major in presentation karibuni sana. Always remember to be focused. Takiona ndekire focused na andu magikorwo thiini wa studio andu comedians ginya andu aige. Anyway, that was by the way, karibu sana turi thiini wa tafarira ya Ndia-Ini Ndiku cia Guthathaiya Ngai ri cihandite thaa 4:38 na turenda kuingira thiini wa kiugo-ini kia Ngai. No muthenya wa Thursday ndakorwo ngiririkana umuthi niguo muthenya wa muthio ri tukorwo thiini wa wiki-ini ino ri tukorwo tugika tafarira Ndia-Ini Ndiku cia Guthathaiya tondu rucio ni muthenya wa gatano, ni gatano ka mbere ka mweri, na oro gatano ka mbere ka mweri tucemanagia kuria kanitha-ini wa Theophilus Church Kawangware thiini wa mahoya-ini maitu ma monthly prayers. Na tondu rita riri ni ria mbere nikuo tugakorwo mwaka uyu uka tunyitanire tuhoe hamwe na twambiririe mwaka turi hamwe kuria kanitha-ini wa Theophilus Church Kawangware ukiri kuria mwena wa Sokoni stage building ini itagwo Tumaini Plaza. Nikuo tugakorwo tugicemania muthenya wa rucio na tafarira ya kigongona kia uthingu na utheru ngamenyithio wega ni kwigakorwo kiambiriria handu-ini ha Reverend Recho wa kuria igakorwo igitafanio ni Pastor Monica mari hamwe na Pastor Josephine kuma kuria kanitha-ini wa Theophilus Church Githurai 44 no ye handa thaa 3 ni makanegereria mwaro kanitha wa Theophilus Kawangware niguo gagikorwo gitutongoria na the program of the day. No muthinjiri munene niwe Bishop John Githire wa kanitha wa Theophilus Church mari hamwe na Reverend Recho wa kuria nio magakorwo magitafania kana magitongoria mahoya maya. Karibuni wote nigetha tukagia na ihinda na Ngai. Na riu ri tuingire thiini wa First Samuel ikiturikiria uhoro wa obedient is worship. Kana obedient is worship ya gukorwo wathiki ni guthathaiya, wathiki ni gukorwo ni urathikira Ngai, ni gukorwo ni gukorwo you are recognizing God ni kiura mwathikira na kiugo wa mwathikira ri you are recognizing who he is na kiugo tugakorwo tugithathaiya nikio turauga obedient is worship. Kana worship obedient wathiki ni gwikatia ni gwa
ni uthathaiya mwega kana nĩ njĩra o ĩmwe njega ya uthathaiya. Na nĩ tũkuona mũndũ wetagwo Samuel na maandĩko maya tũkũmona thĩinĩ wa ibuku rĩa 1 Samuel 2:12. 1 Samuel 2:12. Mũthenya wa ira tũrathoma 1 Samuel 2:26. Tũraona ũrathimo ũrĩa wakinyĩire nyũmba ya Eli na famĩlĩ yake. No kwa mũthĩ tũkuona the sons of tukuona Samueli noho tukiambĩrĩria harĩa 12 nĩ ratũmenyithia the evil sons of Eli. Nĩ tondũ the two sons of Eli arĩa mũranjĩrire nĩo Phinehas na Mofin. Nĩ mambirie gwĩka maũndũ mataragocithia Ngai thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩake. Nĩ mambirie gwĩkenia, makĩambia gwĩka maũndũ marĩa magwĩkenia handũ ha gwĩka maũndũ marĩa mekũgocithia Ngai. Na nĩho hau tũkuona kwambĩrĩria o hau 12 nginya gũkinyia harĩa 18. No reke twambĩrĩrie 18 nĩ tondũ tũrenda kuona ũhoro wa Samueli arĩ nĩ athĩkĩire Ngai. Na nĩ nguonaga rĩtwa Samueli arĩ the son of Hannah ũrĩa wakĩrĩ wa Elikana ũrĩa waikarĩte atagete kana, agĩcoka rĩrĩa agĩire kana kĩgĩa kana gakahĩ na agĩgeta Samueli. Nĩ nguonaga Samueli means loved by God and obeyed without question. Nĩguo rĩtwa rĩake rĩramaanisha atĩ mũndũ wendete Ngai na wathĩkagĩra Ngai atarĩ na kĩũria. Na reke tũthome maandĩko mau thĩinĩ wa 1 Samuel 2:18. Maandĩko magatwĩra atĩrĩrĩ, no rĩrĩ Samueli nĩ gũtungata atungataga mbere ya Jehova arĩ o mwana mũnyinyi ehotorete ebodi ya gatani. Alright, na harĩ mũndũ ndĩrakĩũririe English Bible ĩratwĩraga ũhoro wa ephod, no the Kikuyu Bible ĩgatwĩra atĩ Samueli nĩ gũtungata atungatagĩra Ngai o arĩ mũnini ehotorete ephod. Ephod ndĩrakĩrwo nĩ mũcibi ũcio wĩhotoragwo haha njohero. Kĩugo no tuone arĩa matungatagĩra makanitha-inĩ, maybe makanitha marĩa meragwo kana metagwo marĩa twakĩrereirwo ma mutaratara, the PCA, AIPCA, Anglican Church. Nĩ gũkoragwo na kĩacio kana tũmwana tũnini the Catholic Church magĩkoragwo harĩa mbere magĩteithĩrĩria father kana magĩteithĩrĩria bishop. Nĩ makoragwo na mĩcibi haha ya maybe ya white kana ya red. Mĩcibi ĩyo atĩ nĩyo ĩgĩtagwo ephod na nĩyo magĩtagwo atomiki. Nĩyo metagwo atomiki ya nĩ kiugo Samueli arĩ mũtumĩki nĩkĩo akoragwo ehoete mũcibi ũcio wĩtagwo ephod ya gatainĩ thĩinĩ wa ndainĩ yake. Ona ningĩ nyina nĩamũtumagĩra gakanjũ akamũtwaragĩra mwaka o mwaka hĩndĩ ĩrĩa mabatania na mũthuriwe makarute igongona rĩrĩa rĩarutagwo mwaka o mwaka. Thĩinĩ wa verse 19 ĩgatwĩra wega that her mom, that is Anna, nĩamũtumagĩra kanjũ. Kiugo nĩ nguo yothe ndaihu nĩgetha akĩrĩ kũrĩa thĩinĩ wa ũtũmĩki-inĩ rĩ agakorwo na nguo kana ehumbĩte nguo ĩna gĩtĩo. Nĩwe twakĩrwo oro mwaka nĩatumagĩrwo. Na verse 20 ĩgũtwĩra tondũ tũgũkinyia nginya thĩinĩ wa verse 21. Verse 20 gatwĩra nake Eli agĩkĩrathima Elikana na mũtumia wake akiuga atĩrĩ, Jehova arokũhe mbeũ na mũndũ wa nja ũyũ ya gũcoka ithenya rĩa mwana ũyũ wamũrĩire Jehova. Nao magĩkĩinũka kwao mũciĩ. Verse 20 gũtũririkania wega that mũthĩnjĩri Ngai mũnene nĩwe Eli nĩarathimire nyina wa Samueli nĩwe Hana na mũthuriwe na baba wao nĩwe Elikana, agĩkĩmarathima mathimagie ciana ingĩ nĩ tondũ nĩ mamũrĩire Samueli athiĩ agatungatĩre Ngai. Verse 21 ĩgatwĩra nake Jehova agĩkĩng'ethera Hana nake akĩgĩa ihu agĩgĩciara ihĩ ithatũ. So after Samuel Hana maitũrũrĩra Samueli kũrĩ Jehova, Ngai nĩamarathimire rĩngĩ na akĩmahe ihĩ ithatũ na airĩtu erĩ. Nake mwana ũcio ti Samueli
agikorera kou mbere ya Jehova. Amen. Hau niho tugukinya kiugo gitu muthenya wa mothe ati Samueli agikorera mbere ya Jehova. Kiugo ni gukorera kuria kigongona-ini nikuo akureire. Ni tukuona wega tukwenda kurora horo wa Samueli ni tondu tuona ati ritwa Samueli rimanishite kwenda Ngai na gwathika utekuria kiuria orona kimwe. Na muthenya wa muthi ni tugukorwo tukiona muturire wa Samueli urambiriria orokuma guciarwo gwake. Remain focused. Orokuma guciarwo gwake. Ni tondu riria aciarirwo atwarwo kanitha-ini gutiri hindi tukuona ati kwageire na ngucanio ati ni ekwaga guikara kuo kana ni ekwaga kurega guikara kanitha-ini ya Ngai, no ni etikirire kuria aciari ake mamutwarire. Nikio nginya maandiko maratwira he was a man who obeyed without questioning, ni tondu ari mwana mwatheki. Tukuona Samueli ni athirie agikura na ithuĩ tuta Kristiano muthenya wa mothe ithuĩ tũrĩ andũ arĩa Ngai athurĩte, ithuĩ tũrĩ arĩa tũmenyete Ngai witũ, ithuĩ tũrĩ arĩa tũrĩ kwa ihinda rĩrĩ tũrekĩra atĩa Ngai nigetha tũkorwo nĩ tũramwathĩkĩra. Tuona Samueli, he was not a questionable man. Atĩ gũtirĩ hĩndĩ akoragwo atĩ akĩũria ciũria mũrandu ara gũkũ nĩkĩ kana njagĩrĩire gwĩka ũũ nĩkĩ, gũtirĩ hĩndĩ tũrona. Na kĩoguo thĩinĩ wa wathĩki-inĩ kana thĩinĩ wa obedient ana kana gukorwo gwathĩka nĩ surrender to God, gukorwo wĩneanĩte na kũrĩ Ngai, gukorwo nĩ ũroria Ngai akuohere mehia maku, na gukorwo still you are believing ni uretikia Ngai ni atuoheire mehia maitũ ni tondu thakame yake ni yaitikire mutharabai-ini, na ni kwa wendo uria Ngai atwendete naguo agituma mũrũwe atukwire mutharabai-ini. Na kiugo korwo ti mehia maria maruturikori twahoya tuoherwo twetikie Ngai ni atuohagira na Ngai ni atuhonokagia, na twetikie when we believe, when we confess our sins because we know God loves us so much, na when we still believe twetikie ati ni atuohagira turakorwo tukimwathikira, turakorwo twina wathikire thĩinĩ witũ ni tondu turasarenda maundu maya na kuri we, ni tondu ni turamenya ni Ngai ungika, ni turamenya ni Ngai ungituigua tondu we ni aiguaga, ni turamenya ni Ngai ungiturora ni tondu ni Ngai uturoraga. Na ni nguona in obedient to God nigetha ukorwo wi mundu mwatheki no nginya ukorwo witigirite Ngai, witigirite Ngai. Na gwitigira Ngai niki? Gwitigira Ngai ni kumena kana kuregana na mehia kana kuyeherania na mehia. Nikyo hakinyaga nginya tukerwo ni our reverend ati aria mekurongoria Ngai cia mihianano kana nao aria mekugia igongona okorwo ni cia atumia, ihiko cia atumia gwa atumia, kana igongona cia kugia ihiko cia rume kwa rume, maria kana matukuhiriirie atia, acio ni kuregana tureganaga nao tondu we fear our God. Ni twetigirite Ngai witu ndombire ati mundu mutumia mahikanagia na mutumia, ndombire mundu rume mahikanagia na mundu rume, ndombire turongorie Ngai ingi. Na maandiko ni matwiraga aria manarongoria Ngai ingi uria Ngai amaninire, ania manarongorania thuri kwa thuri makahikania atumia gwa atumia. Ni tuthomaga tukona what happened in Sodom and Gomorrah. God akimanina na mwaki wari muhiu muno, akimanina othe aria mekire maria matakenirie. Na kioguo when we obey God ukorwo ni turathikira Ngai mwathikire no nginya wetigire Ngai, na nginya wetigire Ngai ni gukorwo ni uretigira mehia, ni gukorwo ni ureherania, you are separating yourself aria mareka maundu maria matari ma kugoshithia Ngai, maundu maria mari magigi mbere ya Ngai, nimo uretigira no keherania namo kaimana. Uri muiretu ukaikara uiretu waku na kinyi
believing in God, you can still maintain your body as the living temple of the Holy Spirit. Uri mwanake, uri mutumi, uri muthuri, ugaikara thini wa kihiko-ini giaku na kinyuko na niwe muthaka, uyu niwe waku, uri Ngai akuheire, ukaririkana uyu niwe Ngai akunyitithanirie nake. And when you are a person who fears God, gutire hindi ungikiumagara nanja uthio maramarine ungikorwo ni we mundu mwathiki na ni wathikagira Ngai. Neguonaga when you obey God, no ginya tukorwo to focus our purpose. As a journalist focuses on the camera, ationa ogeigwa ni mishigerara thanwa na hau, we still remain focused on our camera ni todaga ukurehera those news, and those are the characters of a journalist twagithomire many years ago. And when you are obeying God, you must remain focused on your purpose. And who is your purpose? Purpose kana turakorwo tuki purpose kuri turakorwo tuki focus to our purpose, because what is our purpose? Our purpose is to obey God. Chugo ni ora purpose na gwathikira Ngai. Na no ginya uikarage we igwete niho gukorwo we focus uikara we igwete, akuna ati una slack ama una zuba. Ni tondu gutire journalist ora kurehera news kana gutire news anchor kana gutire mundu wikaga etago tomitaga broadcast BJ broadcast journalism, gutire mundu we ugika costeo na korwo you are not focused on what you're presenting to your people, kana kiria ora presenter no ginyo korwo we focus na kiria orera adu aku. Na ithu tuta a Kristiano oria tra focus kuri we niwe Ngai witu. And no ginya nikyo ndira combine with another point, knowing God. Mundu obedient no ginya korwo ni mundu uramenya Ngai, ti gukorwo menyanete nake kana ti gukorwo menyithitio. No ginya wewe binafsi, mimi niwe dewe kama uniende Wangui, no ginya nie as I focus I know God, so I know to whom uria ndira focus na kuriwe. Na tondu ni tumenyete uria focus na kuriwe ni Ngai ri, geikarage we igwete kuri urathie uri oreka andu ari uracamania nao, maybe gwi kundu kungi utangi avoid guthie, gwi kundu kungi no nginya uthie, na gwi kundu kungi no nginya ukinye kuo. Na mundu we igwete ena Ngai ri agithie kuo ni athiaga na itharaita riake, na itharaita riake riaku niki riria urithiaga nario kuria maybe ugetwo ni tondu andu ni matwikire tofauti, andu ni mageire maroho maingi, ciana citu ni irathie cukuru, ciana citu ni irahingurire thukuru, ni mathie ku thukuru-ini. Ndungi prevent mwana waku guthie thukuru, guthie gucemania na ciana iria ingi. And as a Christian, as we obey God, we must remain focused, and because we know God, no ginya tukorwo twina itharaita ritu ati ni tukunikite ciana citu na thakame ya gaturume, ni tondu ni hari na hinya thiini wa thakame ya gaturume. Ni tukunikite ciana citu na ruirigo rwa mwaki wa Roho Mutheru, ni tondu ni hari na hinya thiini wa mwaki mutheru wa Roho, na ni hari na hinya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Tugathomithia ciana citu, tugathomithia andu aria angi ati ritwa riri Jesu ni ritwa ri hinya na ni ritwa ri uhoti. Whoever will believe in it, ati uria wothe ukuritikia riri ni ri itharaita riake, na gutire kundu atangithie, gutire kundu atangikinyangithia maguru make, na gutire cioho angikorwo ohete atangiohora. Ugakorwo we focused na itharaita riaku. Itharaita riaku ni Jesu Kristo, ni tondu nirio ritwa riria twaheirwo, ritwa riria ri hinya na ritwa riria ri uhoti. Obeying to God means knowing God. Twamenya ati ni twamenya Ngai, tukamenya ni Ngai wonaga. He is God who sees. Ni Ngai wonaga. Ni tondu ni tukuingira tondu ni kuonaga thiini wa 1 Samuel 22. All right, 1 Samuel tukorwo tukirekereria nayo. Ukamenya ati ni Ngai wonaga. When we obey God, we are to know guri wa kumenya ni Ngai wonaga. Na ni tukuona haria ikiambiriria ngumwirite thiini wa 1 Samuel 2 kwambiriria hau 12 nginya 17 iratuonithia the sons of Eli ni mambiririe gwika evil things, maundu mari magigi, maundu matari magukenia Ngai.
and Ngai no amonaga ni mangiahitiirie mundu no mangiahite tondu ni mahitiirie Ngai ni tukuna ni turonire the repercussion kana ngithi guthoma nginya thini wa chapter 4 first Samuel chapter 4 ni ukuna the repercussions that came after the sons of Eli aria magire gwathikira wendu wa Ngai makiona Ngai ndaramona na kiuguo Aisiraeli kana aria othe marehaga magongona mao thini wa kigongona-ini magethurira indo iria njega makehonia nacio kana magekenia nacio mageciria Ngai ndonaga. As a person kana mundu uri obey God, we must know that Ngai nionaga na kiuguo we combine with the first point, fearing God. Wamwitigira ukamenya ati ni akuonaga gutire kundu ngehitha gutire kono ngehitha ngoro yakwa ndingimihitha Ngai tondu Ngai ni amionaga. And the best thing kumenya that God sees, so it doesn't matter uri andu megukujudge on the outside. Reke ngoro yaku imwerekere na wende Ngai ni tondu niwe ukurumbuyagia. Nake Samueli thini wa 1 Samuel 15:22 atukirikiria nayo ni gukorwo igitumenyithia ati Samueli ni tondu ritwa riake tugari manicite kwenda Ngai na mundu wekaga wathikagira Ngai atari no horo wa kuria kiuria ni akorirwo akiuga that gwathika ni kwega gukira magongono omothe ni tondu okorwo anake aeri ni meririre na magikuruta igongona riao tondu mehia mao mari mehia maruturiko okorwo tu ni mathikire tu ni meririre no tondu matiekire oguo ri Ngai ni atwekire wako manina by a sword. No Samueli niwe turona he was a man wendete Ngai nake twika wa gwathikira Ngai atekuria kiuria nikyo ginya thini wa chapter 3 ni tukuna the call of Samuel agitwo maita matatu agitikaga agokira agathie kuria Eli kana niwe uranjita ndaragia ri rumwe wengia koria hey Eli niwe uranjitira kiutuku gutire handu okagira o wega agathie ginya rumu ya muthecheri Ngai Eli akamuria ni wanjita nini uyu. He was such an obedient servant. Na thini akiuga riwa ni akurite thini wa 1 Samuel 15 riwa ni akurite na ginya ni arathie bara ni tondu ha ni tukuona bara iria mari ni ateithiriirie makenina Amalekites na agikiuga atiriri thini wa 1 Samuel 15 22 then 1 Samuel 22 madiko magitusa Samueli agikiuga atiriri anga Jehova akenagio muno ni mahaki Samueli agikiuga atiri anga Jehova akenagio muno ni mahaki ma njino na magongona ta uria angikenio na magongona ta uria angikenio ni gwathikira uge wa Jehova atiriri gwathikira Jehova ni kuo kwega gukira magongona na kumuigua gugagikira maguta ma ndurume ni unduri uremi uhana ta wehia wa kuruga no gwikatia wa kuruganira wakuruganira na kwa kwaga gwathikira nita waganu ona kana kuhoya mihianano riu ri tondu ni ureta uge wa Jehova ri onake ni akurega utwike muthamaki agikorwo agikiariria Saul no ki ya kiugo gitu iri thiinie wa after the comma. Samueli akiuga atiriri gwathikira Jehova thini wa verse 22 after the comma madiko magatwira atiriri gwathikira Jehova nikuo kwega gukira magongona na kumuigua na tugikorwo tukirikireria na madiko mayari tugukorwo tukimenyithio wega atiriri it is better to obey the Lord than to offer sacrifice to
better to listen to him ni wega kumuthikiriria than to offer the fat rams kana indo iria thaka muno kana indo iria njega muno. Kiugo the first thing kana kindu kiria kiega muno ri when riria uthathikira Ngai wamba wa mumenyari werwo igongona na ndungitwarira mundu kiheo utoi kiria endete, ndungihe mundu kindu utoi kana ni akiendete kana ndakiendete, ndungihe mundu kindu atahuthagira. Maybe ni mundu urenda kuhe maybe ni soda ya anyua soda ya Fanta, urenda kumutwarira Crest na ndanyuaga Crest. That means ungimutwarira soda ya Crest, that means ndumenyete mundu ucio wega, yo na mundu ucio ti murata waku. Mbere nene ni gukorwo Samuel akiuga better sacrifice, obedient is better. Ugigathi sacrifice ni tondu ni kindu uratwarira Ngai, ni kindu urahe Ngai, kana ona ungikorwo ni kindu uratwarira mundu kana ni kindu urahe mundu we, no nginya mutwarire mundu umwambe mumenye nigetha mutwarire kindu kiria kikumuteithia kana kindu kiria angihuthira. Ndungitwarira mundu kindu roguo, kiugo hena mbere nene wambe umenye mundu ucio nigetha muhe kindu. It's the same as to us. Samuel akiuga wathiki ni mwega gukira igongona. Wambe utwambe tumenye Ngai witu na twamenya kiria kimukenagia ni wathiki wa kwathikira kiugo giake na kuringana na gweka kuringana na wendi wake. Uguo tugukorwo tu fulfillete his will na tugukorwo tumukenetie ni tondu wendi witu ni gukenia Ngai. Wendi witu ni gweka kuringana na uria angikenio ni ithuĩ. Wendi witu ni gweka uria Ngai witu tungimurehera ugoci wothe, nuria tungimurehera riri wothe in his glory. Na mbere nene ni kumwathikira, gwathikira uge wa amandiko mari wa kiugo-ini giake. Ni tondu gwathika gukoragwo gukimaanisha irathimo. Ni tondu twathikira Ngai ri turakorwo tukiigua kiugo kiu giake na turakorwo tugisubmit kana tugisurrender to God and to his word. Na kiugo turakorwo tugisurrender kiugo giake na turakorwo tukigwatira kiugo giake na tugeka according to his word. Na ni gukire mundu ugikaga wendi wa Ngai agakega gwatira irathimo ciake gutire na gutigakorwo. Ni tondu Hana wa Elikana we nyina wa Samueli akimenya thiri ageka kuringana na wendi wa Ngai, agitura Guthathaiya Ngai na Ngai ni murathimire hinda riria riagirire. Samueli uria tuguthomaga uhoro wake muthenya wa umuthi ni akorirwo ari mwathiki, ni akorirwo nginya riria muthinjiri Ngai Eli na riria etirwo ria gatatu coka na waigua mugambo ngigwita ringi uga ndi haha ndungata yaku aria na giathika uria Eli amwirire. Na riria acokeirie mugambo uria wamwaragiria wamwitaga Ngai akiaria, and Samuel agikorwo athikiire Ngai kumonini-ini wake oro nginya riria riothe atongoretie nginya riria athiaga mbara-ini agikorwo ni arehaga uhotani thiini wa Isiraeli. Ni tondu Ngai witu ni mwega na ni mwihokeku, ritwa riake rirogocwo, ritwa riake rirotugira, ni tondu we ni mwenene wa nene. Muthenya umuthi twakorwo tukimenya obedient is worship, na twakorwo tukiona the servant of God Samuel kuma ibuku-ini ria Samueli wa mbere 2 kwambiriria haria 18. Jehova Ngai ni twagutia na twagukumia ni undu wa kiugo kiria watwariria nakio muthenya wa umuthi. Gugwathikira Ngai ni kwega gukira igongona o riothe, ni tondu kira gaturumika hau thingo ni tukoragwo tumenyete we uriu na kiria urafatara, na kiria urafatara Jehova Ngai ni thwe kuigwa mugambo waku, twathikire kiugo giaku na tweke kuringana na wendi waku. Ni tugukorwo tugukenetie na twagukenia Ngai, irathimo ciaku ni tucigwateire, ni tondu gugwathikira Ngai ni kwigwatira irathimo ciaku, gugwathikira Ngai ni kuigwa mugambo waku, gugwathikira Ngai ni gwika kuringana na uria kiugo giaku kiratwatha. Ni tondu Ngai ni utwendete, ni tondu wa wendo nikio watwandikire maandiko maya, ni
nĩkĩo nginya watũririkania na watwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ kuma in the book of 1 Samuel, na watwarĩria kũhĩtũkĩra ndungata yaku Samueli ũrĩa wakwendire na agĩgwathĩkĩra atarĩ na kũria kĩũria thĩinĩ wa kiugo-inĩ gĩaku, nĩ tondũ kiugo gĩaku nĩ na amina. Nĩndakwenda Ngai, nĩndakũgoca nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku, nĩndagũkumia nĩ tondũ ũrĩ mwega na ũrĩ mwĩhokeku. Twahoya ũtũhe ngoro ya gũkwenda makĩria Ngai, gukorwo twi questionable thĩinĩ wa kiugo-inĩ gĩaku, tondũ maũndũ marĩa wandĩkire na maũndũ mothe mandĩke thĩinĩ wa kiugo-inĩ gĩaku Ngai nĩwe Ngai. Reke tũtikanakorwo tũrĩ na kĩũria, reke tũtikanakorwo Ngai twĩ na doubt thĩinĩ wa kiugo-inĩ gĩaku, nĩ tondũ kiugo gĩaku nĩ na amina. Ndakwenda Ngai na ndagũtĩa nĩ ũndũ wa wendo ũrĩa twendete naguo, ũrĩa watwarĩria naguo mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa kiugo gĩkĩ wakorwo kĩarĩria nginya ya mekũnyitanĩire na niĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, kĩragwa kũrĩa kũnoru, kĩrogwa ngoro-inĩ ciao, kĩromathamakĩra rĩu ona tene na tene. Nĩ thĩinĩ waku na wa mũrũguo Jesu ndahoya na ndagũcokeria ngatho. Amen and amen. Thank you. Cihandĩte thaa 5 orona ndagĩka 5 tũrũgie ithaa tũthiĩ na mbere na kũmũthathaiya na njĩra ya nyĩmbo cia gũthathaiya, roho ngĩcokereria tũmũthathaiye na njĩra ya mahoya. Tabarĩra nĩ Ndia-Ini Ndiku cia gũthathaiya Ngai, njĩtagwo Wangui wa KAHWAI. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mũikari wa Naikuru na Eldoret, rĩu mũrata wa Ngai arĩ hakuhĩ nawe. Theophilus TV nĩ kinyĩte gũkũ, na rĩu no ũtwĩrore mathaa 24 hatarĩ gũtigithĩria. Theophilus TV yũkĩte gũkũhe kiugo, na nĩgetha Ngai onekane thĩinĩ witũ, no nginya tũtigithũkanio na ihumo citũ. mahoya mahano ta ngerekano ĩrĩa waheanire ĩgiĩ mũhandi wa mũgũnda na tabarĩra cia gũcenjia mũtũrĩre waku. Ceceni ĩno ũgarũrũku mũnene, tondũ to kiugo tũrakũhe kiugo gĩa ũthingu na ũtheru. Ũkena na kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa ũgũthoma ũhoro ũyũ, acoke awĩigue na acoke aũmenyerere. Theophilus TV, Naikuru na Eldoret, mwĩna mũrata wa Ngai rĩu. Ukihũthĩra digital scan TV yaku nginya kũrehere Theophilus TV thĩinĩ wa Pang. Akorwo ũrahũthĩra smart TV ĩgũkũrehera automatic wakia TV yaku. Theophilus TV thĩinĩ wa mĩtambo ya Pang. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwaki ayure jamba Yesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayaka nyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ayure jamba Yesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Yesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesu ndagacioya. Ayure jamba Yesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ.
wĩkie na ngoro yaku na ciĩga ikie wĩna mahingũro. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo, Jesũ nĩ ithe witũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ndĩ mũremi wa maũndũ maingĩ, njohi no tharia na nyama cia ngoma ndikwenda. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Ndĩratũire ithĩte ngoro kiugo wa caitani, roho kakĩhingũrĩra ngĩkena na ngĩrirĩria roho tũthiĩ nake. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Aria mena nguo njerũ othe marĩ nako, na Jesũ nĩaramacaria akĩenda kũmatwara kũrĩa igũrũ makahurũke na Mwathani wao. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa, ngĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Mũkona mwamenwo na mũthũrwo nĩ andũ, nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Gĩkĩ githĩko kĩnene mũndũ atigeire na nyina magĩikia mwaki-inĩ.
ngenge aria baba mulia oro na iriko baba mulia gana cia ngenge Madani Guthathaiya kahoto Ndika marugenda-ini Ndirwang'aragu na nyota Nĩ harĩ thayũ, harĩ we nĩ harĩ gĩkeno Ngai, harĩ we nĩ harĩ maũndũ mega Gatũrũme ka ũthingu, nĩ tondũ harĩ we noho harĩ mĩtheko, harĩ we Gatũrũme niho harĩ maũndũ marĩa matangĩcirio nĩ mũndũ. Gatũrũme nĩ ndagũtĩa nĩ tondũ rĩrĩa Sara akwĩhokire na agĩikara harĩ we nĩ wamũreheire gĩkeno, ona nĩ wamũreheire mĩtheko oro thĩinĩ wa ũkũrũ-inĩ wake. Nĩ ndagũtĩa Ngai nĩ tondũ tũthurĩte harĩ we, nĩ tondũ harĩ we noho hega. Samueli wa Erikana agĩthura gũtũra kĩgongona-inĩ gĩaku, nĩ tondũ harĩ we niho hega Gatũrũme. Ngai nĩ waranĩirie nake, nĩ wamwarĩirie through kĩroto. Gatũrũme nĩ wamwĩtire na rĩtwa rĩake, nĩ tondũ harĩ we Ngai nĩwe ũtũmenyaga na marĩtwa maitũ. Harĩ we Gatũrũme ka ũthingu nĩwe wondaga makinya maitũ, atĩ kũrĩa tũrathiĩ na ũrĩa tũreka Gatũrũme, harĩ we niho hega Jesu mwega. Nĩ ndagũtĩa na ndagũkumia na ndakũgoca Ngai mwene hinya wothe. Rũcinĩ rwa mũthĩ nĩwe watũkinyanĩria, oro nginya mĩaraho-inĩ ya mũthĩ nĩwe Gatũrũme ka ũthingu. Gũtirĩ hinya tũkũigĩte store atĩ rĩu nĩguo tũraruta Ngai mũtũra muoyo gatũteithĩrĩria, ona gũtirĩ hinya ũrĩ na aciari aitũ atĩ nĩguo twĩgwatĩire nginya kwa ihinda-inĩ rĩrĩ atĩ nĩguo ũratũtereba. We Ngai mwene hinya wothe nĩwe ũratũtereba, nĩ tondũ rĩ Ngai, nĩ tondũ Samueli aneanirwo kĩgongona-inĩ arĩ kana kanini, aciari ake matarĩ kuo, oro tiga mwaka noguo nyina wa Samueli amũtwaragĩra nguo ya kanjũ ya kwĩhumba, no matukũ maya mangĩ agĩtũra hekarũ-inĩ, nĩ tondũ nĩwe ũtũtũragia Ngai. Toria watũririe Samueli kũrĩa kĩgongona-inĩ Ngai nĩ gũtũmenyithia wega Gatũrũme, ti aciari aitũ Ngai, ona ti arĩa twendete, ona kana arĩa tũciaranĩirwo nao matũteithagĩrĩria mũtũrĩre-inĩ gũthiĩ na mbere, no ĩndĩ nĩwe Ngai. Nĩ twagũtambũra rũcinĩ rwa mũthĩ na twagũkumia na twakũgoca, nĩ tondũ nĩwe ũtũmaga matukũ maitũ mathiĩ na mbere. Gatũrũme nĩwe ũtũmaga ona rĩrĩa matukũ maroneka kamarũgamĩte, ona rĩrĩa kũroneka na gũtumanĩte nduma kamaũndũ marũgamĩte, Ngai nowe tũkoragwo ũgĩtũtereba, nĩ tondũ nĩwe Ngai mũtũrori, nĩ tondũ ithuĩ tũrĩ aku na tũrĩ ciana ciaku na nĩ ũtũtuĩte ciana ciaku, nĩ tondũ nĩ gwa thogora wa thakame. Nĩ ndagũtĩa na ndagũkumia rũcinĩ rwa mũthĩ, nĩ tondũ nĩwe Ngai, rĩtwa rĩaku nĩ Ngai, ũkĩũmba igũrũ kũgũtua ũikaro waku, mũthamaki wa thamaki ũikaire gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, ũthiũrũrũkĩirio nĩ araika ngiri na ngiri 10 makĩgoca Gatũrũme, magĩgũtĩa Ngai nĩ tondũ ũrĩ mũnene, makwĩinamĩrĩire nĩ tondũ nĩwe wambararĩtio mũno, nĩ wambararĩtio gũkĩra thamaki angĩ othe, ũkambararĩtio gũkĩra kĩndũ kĩngĩ gĩothe, nĩ tondũ ũrĩ Ngai mũnene, wambararĩtio nginya gũkĩra riũa rĩrĩa rĩtũmũrĩkagĩra thĩ yothe, nĩ tondũ nginya riũa nĩwe ũrĩathaga Gatũrũme, wathaga nginya rĩrĩa kũrĩ ũtukũ ũgatha mweri, nĩ tondũ nĩwe Ngai, nĩwe wathaga nduma, ũgatha riũa, ona ũgatha ũtheri, nĩwe wathaga nginya mahuti marĩa makoragwo menyitĩrĩire mĩtĩ-inĩ, nĩ tondũ rĩrĩa ihuti rĩkũgwa Gatũrũme nĩwe ũkoragwo rĩathĩte, nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩtũra kana arũgame akĩarĩria mũtĩ ũguo mahuti mothe, oro tiga we Ngai nĩwe wĩkaga maya mothe. Ona mũndũ angĩkĩwatha-rĩ, Gatũrũme mũgambo waku ũtarĩtie, gũtirĩ ũndũ ũkĩhanĩka. Nĩ ndagũkumia na ndakũgoca we Ngai mwene hinya wothe, nĩ tondũ na mĩtĩ ĩrĩa tuonaga ĩkĩrĩ mĩnene, mĩtĩ ĩrĩa tuonaga ĩkĩrĩ mĩtungu, tũngĩrahoka rũcinĩ ũmwe-rĩ no tũkore ĩgwĩte, no tũkore ĩmunyũkĩte, nĩ kwa hinya waku, nĩ kwa ũhoti waku Ngai. We nĩwe ũtũmaga nginya mabũrũri makainaina, Ngai nĩwe ũtũmaga nginya andũ makamaka, nĩ tondũ arĩa tuonaga me igweta, arĩa tuonaga marĩ anene Gatũrũme-rĩ
aria tuonaga maria tungumuna na mari na indo ciothe Ngai we ni umainainagia na no guithie nginya unene wao no hina nini nginya unene wao ni tondu we uri Ngai na ni tondu we niwe munene muno na ni tondu we wiki niwe uturaga aria meigweta ni mariganagira aria marigweta na ni mathiraga ngumo yao ni agaga gukinyira njiaro ingi ngumo yao ni agaga gukinyira ciana ingi ni tondu witagwo Ngai ni tondu ngumo yaku no yo ituraga ni tondu we niwe uturaga kiambiriria giaku niwe Ngai kiambiriria niwe gaturume kauthingo orona riu niwe gaturume orona miakeri agakorwo tene na tene mende na mende we no we ugakorwo githamaka ni tondu uri Ngai mafuku ni mathiraga history ni riganagira no we Ngai gutire hindi ukariganira uria twanathomithio no turiganirwo uria twonirwo no turiganirwo no we Ngai uturaga tene na tene ni tondu niwe Ngai wama na ni tondu niwe watombire na ni tondu niwe utumaga tukorwo turi muoyo Ngai niwe utusustainaga niwe umenyaga kiria turafatara when we breathe in and out aba Father we Ngai niwe umenyaga ni tondu uri Ngai ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha we niwe wari kukiambiriria Ngai ni tondu niwe wagiaga ngwataniro njega na Adam and Eva niwe wamaceragira kuri mugunda-ini wa Edeni ni tondu witagwo Ngai niwe waceragira Ibrahimu oro nginya gwake mucii ni tondu witagwo Ngai gaturume ni ndagukumia na ni ndakugoca ni tondu niwe wetire Musa na mugicamania nake kihinga-ini ni tondu we ni Ngai na ritwa riaku ni Ngai ni ndakugoca na ndagukumia Ngai mwene hinya wothe we niwe warehire gikeno na niwe warehire nduhio thiini wa nyumba-ini ya Ibrahimu uria maturite na Sara matari mwana Ngai niwe warehire gikeno ihinda riria riagiriire ihinda-ini ria uria ukuru-ini ni tondu witagwo Ngai we niwe Ndathathaiya ni tondu uri Ngai wa mwanya na ni tondu ni uturaga matuko mothe ritwa riaku rirogocwo ana wapa niwe riagitura kigongona-ini giaku ehindite kuria na kunywa nigetha kugoce ona atari muthuri ona kwirirwo ni muthuri ona tuteritwo ciana ciake waikarite kwa ihinda inini na muthuri wake gaturume Ngai gutire hindi agitura nyumba-ini yaku agitura kuhoyaga agitura gukumagia ni tondu uri Ngai na nionire the salvation nionire the deliverer ni tondu we niwe Ngai nionire muhonokania ni tondu niwe Ngai ni ndagukumia na ndakugoca ni tondu uri Ngai ni wacemanirie na mutumia uria wahuraga miaka 12 na riria wacemanirie nake muturire wake ni wacenjirie ni tondu niwe Ngai riria waingirire nyumba ya Lazarus kuria kwari maithori kuria kwari kieha ni kwageire gikeno gaturume ni ndagutia gaturume ni ndakugoca gaturume ni ndakuinamirira ni tondu we uri gikeno kiria wanarehe nyumba-ini iria ciana tura na maithori we uri Ngai gikeno gitu gaturume wanarehe mitheko kuria kwana korwo gutari mitheko ni tondu witagwo Ngai ni nguinamirire na ni ngugocete ni tondu uri muthamaki wa thamaki riria wanathamakire wathamakire ciana cia Israeli kuria kuonekaga kagutari gia kuria gukoneka kagutari unyuo gukoneka kagutari njira God you did everything for them ni tondu we Ngai na ni uhinguraga njira na ni umeka we nginya kuria gutonekaga kagutari na mwihoko Ngai we niwe mwihoko ni twakwenda na twagukumia rucini rwa muthe owe aturaga winagirwo ni athuri ya 24 ni tondu ni kugegia magegagia ngoro yakwa athuri mahumbetwo thombe cia thahabu mitwe-ini yao no indi macirutaga magaciga kando na nigetha mathathaiye gaturume na nigetha mainamirire gaturume na nigetha uriri wao ndukonekane wa ngobia ciao ugemu wao wa ngobia cio cia thahabu ndukonekane no indi uriri uria marakurehera wa guguthathaiya wonekane Ngai ni tondu uri Ngai munene igongona riri norio Ngai tukuitururire na ngoro citu ciothe na meciria maitu nginya na migambo itu ni tondu ni tumenyete uri Ngai na makiria uri Ngai mwega you are such a father who loves us ni tondu wa wendo ro kuma kiambiriria oro we wari na mubango mwega iguru ria nyumba yothe na iguru ria mundu wothe ni tondu uri Ngai mutwendi ni tondu uri Ngai muturumbuya we love you this morning, oh God, and we yearn for you more
and more. Jesu Kristo nowe tunyoteire makiria oro muthenya oro hindi ni tondu uri mwega na ni tondu we niwe witu na ni tondu we niwe Ngai. Ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha, uroturogocagwo nginya ni njiarwo, uroturogocagwo nginya ni ithuĩ turi muoyo gaturume, ni tondu ni twi muoyo ni twigwateire ati ona riria tutagakorwo tukihihia ciaria guku thi gaturume ni tugatura tukugocaga, gaturume ni tugatura tugukumagia, ni tondu we niwe mwega na ni tondu we niwe bagiriire. We wambararitio gukira kindu giothe, ukambarario gukira mundu wothe, ukambarario nginya gukira araika othe na ciumbe ciothe ire muoyo, ni tondu uri Ngai. Ritwa riaku rirotugira muthamaki wa thamaki, ritwa riaku rironeneha. O we wathaga mundu ugatha nyamu ciothe nginya tunyamu turia tunini, ni tondu gathigiriri nginya karia tuonaga kari kanini kari muoyo niwe umenyaga Ngai, ona gakiuma muoyo ni umenyaga gaturume, ni tondu uroraga nginya kiria giothe tuonaga kiri kinini, uroraga andu othe no karora indo ciothe. Uyoirwo ni ugi na uyoirwo ni uhoti, gutire mabuku ubataraga guthoma, gutire kundu ubataraga guthie Ngai nigetha ugathomithio. We uyoirwo ni ugi no hoti Ngai. You judge and even you control thino yothe kwa uhoti waku na kwa ugi wothe waku, ni tondu we uyoirwo ni ugi na uyoirwo ni uhoti gaturume, ukoragwo na rina mubango mwega iguru ria andu aku, ni tondu uri Ngai. Ni ndakwenda na ndagukumia gaturume na ndaguthathaiya ni tondu uri mwega na makiria uri mwihokeku. Ndaguthathaiya rucini rwa muthi ni twagukumia Ngai na twakwira we wiki niwe wagiriire, o we wikaire giti-ini kia uthamaki, we munene mwanene niwe ndenda, we wendete gwathikirwo gaturume ona gukira magongona Ngai, ni tondu riria tugwathikiire Ngai tukoragwo tugigwitikia, tugagwitikia na tugetikia kiugo giaku, tugakwa acknowledge because you are God. Niwe twathikira rucini rwa muthi na niwe twaitururira ngoro citu na kuri we gukumenya makiria, ni tondu uri Ngai, ugutura uri Ngai na ritwa riaku ni Ngai. Ndakwenda muno rucini rwa muthi gaturume ka uthingu na ndagukumia na ndakugoca, ni tondu uri mwega na uri mwihokeku, ni thiini waku na wa moroguo Ngai the na Ngai Roho Mutheru. Ndagukumia Ngai, ndakugoca na ndaguthathaiya na ndakwitururira ugoci uyu wothe, ndagwitururira ukumi uyu wothe Ngai, ndagwitururira unene wothe, ni tondu uri mwega na uri mwihokeku na gutire na gutikana korwo ngitawe, ni tondu we wiki niwe wagiriire na ni tondu we wiki uri muthamaki na makiria niwe ugatura matuko mothe, ni tondu niwe ugutura thiini waku gutire gikuo, ni tondu ni waturirie gikuo na kwa ngoma, hinya waku utoragia nginya gikuo kiria mundu atangihota gwitiria. Ngai ni utoragia mothe because you are beyond in energy, ukiri makiria wa hinya uria mundu angikorwo egwateire ni undu wa kuria na kunywa. God ukiri beyond hinya uria mundu angikorwo ari naguo, ni tondu ritwa riaku ni Ngai na makiria uri mwega. Ni ndakugocaga turume ka uthingu na ndagutia. Thengiũ Roho Mutheru, we mututhomithia wa kiugo kiria kiama. Thengiũ Jesu Kristo, we watukwiriire mutharabaini. Thengiũ we Ngai utuihuragie na wega waku ro muthenya. Ritwa riaku nirio ndatia na ritwa riaku nirio ndainamirira na ndagukumia na gutura ngukumitie riwo na tene na tene, ni tondu we Ngai munene na we Ngai mwega. Ni thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru, ndaguthathaiya orona ndaguthathaiya na gutura guthathaiya. Oh hallelujah, Jehovah nuhotagwo yore hinya moige. Munene waita niwe ndehokera, nigeretie ninemetwo, nigeretie ninemetwo, nigeretie ninemetwo. Munene waita niwe ndehokera.
kiroiga gutire muti wa bara uthondeketo iguru riakwa ukahotana muru ibara nduira mbareno njira imwe ugasihurunja na njira mugwanja munene waita niwe ndehokera ugasihora igasikimanero nedumanene munene waita niwe ndehokera
aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo ika oya ika imũhonio oya Ngai ũmenye ũrĩenda na woe Ngai ũmenye ũrĩa thũire ngoro kũrathimwo nĩ ya mũndũ tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njukũ gĩatũragio nĩ mahoya hoya Ngai ndũkanarware meciria mũrimũ gũthũka nĩ ũrĩa wĩtagwo rũmena ũthũkagia irĩkanĩro ũthũ nĩ mũrimũ mũru na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ bũrũri o wothe andũ othe mangĩmenana andũ a itũũra mamenane othe nĩ maninanaga o mũndũ aragia cio ũrĩa ũngĩ ũru rĩrĩa andũ mena ũthũ meciranagĩria ũru na magathũkia maũndũ mũndũ akei ũndũ wa ũrĩa ũngĩ gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro ũiru ũrwaragia meciria gwĩka wega gũgathata mĩĩtwa na irĩkanĩro igathũka andũ moigete gwĩ thayũ menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itherũ Ngai we oigire itherũ nĩ mehia andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo ika oya ika imũhonio oya Ngai ũmenye ũrĩenda na woe Ngai ũmenye ũrĩa thũire Kia kubathi ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ athuri othe a kanitha mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na na mbere na kunyitanira hamwe na ithuĩ tũrĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai tũrĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndia-Ini Ndiku cia Guthathaiya Ngai neno toyo tabarĩra
ire tugikoragwo nayo thiini wa Theophilus TV ni tondu tafarira cito cigikoragwo cire o nyingi ni tondu cikiambagiriria thaa 10 cia rucine kuria tukoragwo na tafarira ya mbere gitongorio ni Bishop John Gethire niyo mahoya ma rucine o kwambiriria thaa 10 cia rucine nginya thinacara cia rucine hada thinacara ro nginya thaa 4 cia muthenya tukanyitanira na RK ni Reverend Rachel Wakuria thiini wa tafarira ya kigongona kia uthingu na utheru na yaki hada inya anenio wangui wa KAHWAI tukanyitanira mathaa meri matafarira ya Ndia-Ini Ndiku cia Guthathaiya Ngai nginya kihande thaa 3 cia muthenya na hada thaa 3 mwaro Pastor Monica thiini wa tafarira ya metha-ini ya kiroho agatutirithia nginya cikihande thaa 8 cia muthenya na hada thaa 8 tukoragwo tukigira. Alright, thiini wa tafarira ya mbeu njithi niyo thigi wa njamba no kwi ihinda riri nundu wa mahoya maria marathie na mbere ma kwihinga kuria na kunywa maria turatongorio ni our Reverend Rachel Wakuria kuma kuria kanitha-ini wa Theophilus Church Githurai 44 mathaa ma thaa 8 nginya thaa 9 ro nginya thaa 10 turakorwo tugicokereria muno uria wa kanitha-ini wa Theophilus Church tukagia na ihinda ria ngwataniro ya kuhinga gwitu kwa muthenya kyoguo thaa 8 nginya thaa 10 tutire thiini wa tafarira ya thigi wa njamba no turakorwo tugithie kuria kanitha-ini wa Theophilus Church tukagia na ngwataniro ya kuhingura muthenya oriria twakorwo twihingite ni tondu kwihinga kurambiriria thinacara ya rucine ro nginya thaa 9 cia muthenya ni nyonyothe muthite na mbere na kunyitanira na ithu ngorondera caria keheri nigetha ukorwo wihingite nigetha ugie na ihinda riega na ngwataniro njega na Ngai no tucerere kuria kanitha-ini wa Theophilus Church Githurai 44 rona kuria kanitha-ini wa Theophilus Jathaine ni tukoragwo na prayer room and it's free. You are so much welcome guka nigetha tunyitanire nigetha ona ngikorwo niwe wihingite wewe binafsi wewe mwenyewe no ni urenda handu cool nigetha ugie na ihinda riaku na Ngai. You are most welcome thiini wa kigongona gia Theophilus TV na ria mathite na mbere na kwihinga nigetha tugie na ihinda riega na Ngai arotumirire na Ngai rathi no mbere na gutwikira hinya. Alright, ni ngatho ndenda gucokereria mwena wa Facebook nigetha ngorwo ngitambura haria matiga comment ciao mwena wa Facebook kana ni ngatho niwe uranyitanira nanie ihinda-ini riri nawe ririkana utatumite ndumiriri yaku kwitukira 0750 237982 na uratwamukira mwena wa Facebook ririkana gutika comment mwena ucio na uratwamukira mwena wa YouTube comment mwena ucio turi mwena wa Facebook mwena wa YouTube. Okay, gamenyithio turi mwena wa YouTube. Alright, praise God. Wangui ugakejera tunde ene waitagwo Irene Nyambura all the way from Molo. Thank you so much my sister for tuning in. Wajiro Moigai, alright, ndani from Ruai, asanti sana for tuning in. Na kuomwa na Joyce ugaitagwo Joyce ugakejera amen. Thank you for tuning in. Thiini wa tafarira Ndia-Ini Ndiku cia Guthathaiya Ngai. Mary Wanjiko ugakejera praise God Wangui and Theophilus family ugakejera uko tuned. Thank you so much Mary Wanjiko. Grace Shiko ugakejera pia we uko tuned in ugakiuga amen. Asante sana. Alright. You still focused. I'm waiting for my DJ, for my producer because producer wako muthenya umuthe ni DJ Kevin. Alright, niwe okire mwena uria wa production. Alright, nikwagira Rose Deb kejera itagwo Mama Maria ugakiuga amen uko tuned in. Asante sana Mary Wajiko, thank you for tuning in. Ngai wa moyo akurathime muno. Ugakejera itagwo nyina wa nyina wa toire titwakwa ugakiuga amen and most welcome thiini wa tafarira Ndia-Ini Ndiku cia Guthathaiya Ngai ni tondu ndire ndona ritwa riu. Karibu sana kanitha wa Theophilus thiini wa tafarira Ndia-Ini Ndiku cia Guthathaiya Ngai. Tumekukaribisha sana mama watu nyina wa toire twito. Alright, Kevin, let's move. Peter Kimani, asante sana. Alright, thank you Irene. Ndikiwe nekigegokenirio guo. Asante sana for tuning in. Makanya June ugakejera watching from Kiambu town. Asante sana. Na karibu sana thiini wa tafarira Ndia-Ini Ndiku cia Guthathaiya. Lady Maina ugakejera uko tuned in. Thank you so much for tuning in. Carolina Waja ugakejera uko tuned
Asanti, amen. Gakiona nyina watu iretu twakwa ako tuned. Asanti, amen. Promise keeper, kiberenge. All right, amen. Asanti, most welcome. Anawe gakiona ule mugeni thini wa atafarire no. Karibu sana. Karibu, thank you for tuning in. Promise peace. All right, Teresia Wanjara ogakejera, amen. Asante for tuning in. John Guge onayo gakejera uko tune in ogakiuga amen. Asante sana, thank you. Nyina watu iretu twitwa kenete muno no haleluya lakiuga Guge gokihoka gakiona akiuma tune kuma tukiambiririe ginya kwa ihinda riri. Mary Size onayo gakejera uko ndani sana. Asante sana Radhimoni Ngai Keti Wanji na nirorete muno. Hallelujah, thank you for coming back and most welcome. Hallelujah to God. Sophia kama ugakejera tuned all the way from Johannesburg. Asante sana. Tushokereria mwana wa YouTube. All right. Sarah Waja, amen. Mary amen. Asante sana producer. Horera rwebo mushamanio wanyu na Ngai rwa Bishop John Githire gukihoka producer gushiriaga rumuru ni ukuhariria. All right, waidu magutikiria. All right. Sarah Wanja ugakiuga hallelujah. Terry Mary ugakiuga neguo Ngai ugakiuga yes Abba Father, amen and amen and amen and amen. Thank you. Ni ario the twanyitanira na mwena wa YouTube na mwena wa Facebook. Rushi hadete tha 5:47. All right, twamukire rwimbo rumwe rwa Guthathaiya gicokereria tukorwo tukigira thini wa guthoma ndumiriri cianyu cia SMS na ndumiriri cia WhatsApp. Oh hallelujah, Jehovah no hota Munene waita niwende hokera nigeretie ninemeto nigeretie ninemeto nigeretie ninemeto munene waita niwende hokera kiroiga gutire muti wabara uthondeketo iguru liakwa ukahotana buru ibara nduira mbareno njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja munene waita ni
niwe ndehokera Ndrakora muthenya umuthe njikereirwo haha, but I'm still so much focused todo the professionalism and journalism must come out, no nginya. All right, nindashokereria na ndomereri cianyu cia SMS roho na WhatsApp ari othe maiki ndomereri cia kuhitukira 075237 niyo ndirenda gugitambura kwa hinda rina ririkana muthenya wa rucio tugakorwo tugicemania kore kanitha wa Theophilus Church Kawangware ni undu wa our monthly prayers. All right, Nanyamukrete domereri kukajira wetagwo Grace, asante sana for tuning in. Hayo gakijira wetagwo Banis kutoka Njoro moja, ugagetia alright negatho Grace, Banis asante sana na Grace rathimo inegai. Alright, nyamukrete domereri kukajira tuned in namba yako ikarigiria na 333, asante sana for tuning in. Ugakijira praise God Wangui. Alright, it's Mama Joshua watching with Joshua in Utawala. I'm a loyal silent listener, be blessed. Thank you so much Mama Joshua, mwena Joshua waku, thank you nigukorwo nimunyitanagira na ithu nigetha tuthathaie Ngai. Thank you mwena wa Utawala, thank you. Praise God gakiumikira ndomereri ngukajira praise God Wangui. Ni Penina from Kikuyu, asante sana Penina uri mwena wa Gikuyu. Alright, Tabitha all the way from Eldoret. Alright, asante ubarikiwe sana. Ni thank you Tabitha uri mwena wa Eldoret, thank you. Hi gakiuga hi ugakijira wetagwo Mama Mwangi Kahuho Band Forest, asante sana for tuning in. Alright, negishokereria mwena wa WhatsApp. Nanyamukrete domereri yako kajira. Hi Wangui KAHWAI tuned in and say hi to all my customers and friends. Na usalimie Mama Jimmy and wish her quick recovery as soon as possible. Bukejera retwaria kuno gishoka na thutha tondu ti muthenya waku wa mbere. Alright, ni Edu wa Jonsaga, asante sana tugakiwishira Mama Jimmy quick recovery thini wa retwaria Jesu Kristo, retwaria ri hinya ni kwamukira honio. Amen. Praise God gakiumikira ndomereri ngikajira praise God gakiuga amen. Ugakijira karibu sana, asante sana. Wetagwo Monique well tuned from Scotland, asante sana Monique for tuning in. Nanyamukirete ndomereri yako kajira happy new year Wangui. Juja tuko salama kabisa and tuned. Say hi to all Juja people. Mama Michelle, happy new year too Mama Michelle, na niuraki urete muno no gociria no mabura ma thigoko. Karibu sana kana ne mehariria mathukuru. Asante sana Mama Michelle the way from Juja and Juja people. Hi. All right. Thank you. Nanyamukrete domereri yaku namba yako ikarigia na 6220707. Ugakijira okay. Thank you. Okay, thank you also for tuning in. All right. All right. Mama Mwangi all the way from Nakuru. Ugakijira I am blessed mo. Ugakijira kire murathime. Gumona igoshi na ishokerere Ngai. All right. Praise God. Amen. Gakiuga amen. I was okay, ugakiuria kuria monthly prayers will be in Kawangware all 44. Iturakorwo na nituthiete na mbere gukumenyithia ati mahoya maoro mweri magakorwo kuri kanitha-ini wa Theophilus Church Kawangware 46. Wakiumira hau sokoni stage ni kuona building etagwo Tumaini Plaza na kanitha wa Theophilus Church. Ukirio hau kwambiriria thaa 3 kwambiriria thinashara ria magakorwo mahotete gukinya kwambiriria thinashara cia ruci-ini oroginya thaa keda cia hwa-ini. Na nigatho ni ariothe marehariria gugo Kahero. I am Wilson Karaoke from Kahawa West Tunda. Ugakejera ni warathimwo uyu atumaga ndagika ya muthione kana ni nguthoma munyaka ni yagioka ingirete. Asante sana na iria ciothe ciaingira na ciehitha. Asante ni ndomereri ciao turi hamwe ona rema koragwo me silent listeners because I have a lot of friends are matendaga maritwa magwetwo and from Umoja. Asante sana for tuning in. Na nigatho ni ariothe manyitanagira nani mari silent who follow us. Asante sana Ngai wa moyo murathime na ndekirira gaturumo hau tafarira ya Ndia-Ini Ndiku cia Guthathaiya Ngai nginya tuonane muthenya wa Monday.
Alright. No muthenya wa juma ni tugacemania cihada thaa 10 thĩinĩ wa tabarĩra ya rũgendo rwa wendo nĩ tondũ wendo nĩ mwega na nĩ Ngai wa ũmbire. Nĩ tugakorwo na the MC the Donga betagwo MC Donga marĩ hamwe na mũtumia wake thĩinĩ wa studio nĩgetha makorwo magĩtwĩra rũgendo rwa wendo rũkoretwo rũtariĩ atĩa nĩgetha rũkorwo rũgĩgwaka na rũkorwo rũgĩkũrathima. Alright. Na kũrĩ mũndũ ũkũndũmĩire ndũmĩrĩri agĩkorwo akĩnjĩra atĩ Bwana asifiwe, umeniweka imani kubwa sana, hata mimi niko na imani nitapata wagekoro kiuga nitapata ubavu wangu tangu Bwana katatu. Mungu akubariki sana kwa kuwa na ukue na siku poa. Asante sana Donake Jerare twari yako na Ngai wa moyo akurathime. Amen. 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 Gumana ugoshi irwo mushokerera reu orona tene na tene. Gatho kuru producer wako muthenya muthetagwo Kevin, my camera person in absentia, in going in and out etagwo John Kush. Asante sana Ngai wa moyo murathime muno. Special thanks to the management of Theophilus TV ani undu wa ukiheo kanya gaka ga gutafania tafarira ya Ndia-Ini Ndiku cia Guthathaiya Ngai. Twitikiraniriye hamwe kirathimo kia Ngai the Ngai Morio na Ngai Roho Mutheru akiraikaria ngoro citu reu orona tene na tene. Amen. Amen. Ngumutiga na rwimbo rwa aitagwo Grace Marioth niwe na akoretwo ari Ngai all the way through. Bye bye. No muikarite oginya mukire ginogamite yukaituruhi akimoragia uhoro umagana ku niundu matire mawejera wega no ni Ngai wendaga kuruta nama ati ndareka mundu akoimana thutha. Thini wa mundu na kamenyeka ni kuga na gwika witikio tarime kocio ni muthatu no nginya wa mbere wikio sokio